mujerorori urajerorera hwaine wa umuthe ni hinda riega na riagiriru ria kugosha ngai witu ni tondu ithu atuhete mihumu ni ithu ahete ihinda ria kumugosa na kumwabararia gugo wi hau uri uratwirorera hwaine wa umuthe ruga matuinire ngai ruga matuthathaiye ngai na ni egwika maundu mega ni tondu kigoso ni cio irio cia ngai gugo twamugosha no muhaka tukuhona no muhaka tukuigwirwo tha ni ngai na kiria tubataranitie ngai ni egutuhe riu reke itukaribisha gikundi giki gitu gia kwaya ya gikuyu reke tumukaribisha na makofi Y mudeño, Dios mío.
Ona kayo wa magegania, ona kayo mueha keku, neta do la seja ya.
Tawe,
kwa bararia netu agocokeria ngatho netu agotua gikeno gito netu agotua mwehoka wito netu agotua riorera Jehova waine wa umothe wane watu watu waroinira ruito waine wa umothe wane watu watu wahinya wito wemunana na mutu gikai wane watu warera hare wekai wane watu wakwehoka Jehova wane watu warekereria hare wekai negatha wone kana ngai ithe witu wone wega ngai we mwihoke kuona bururi-ini we mwihoke ku maundu-ini maitu mothe baba nindagucokeria ngatho nindakwambararia ngatho gosa gai nituramenya haria tukinyete niturathimeto ithuothe riu twina rwimbo rukirwa magegania turenda kuina nigetha tukaribice ndungata ya gai nigetha okeige gai uri arenda muigwe hwaine wa umuthi gai witu amurathime tugithie na mbere kuthathaya gai witu haleluya Honey, Rora,
Kiguwa rweporo urwa tuhari nili ya negeza tuigwe kiugoke ya gai na netoko kwa washa gai niyodo wage kwayo praise team ugo mete kira kudada ya gai na yu kiugoke rea toko enyura na nawe turadhi na pere na kududhuli ya uhoro wa Mary Mary ya motolire marikabu kanada bina kanagataru hihi no mwenake na imi wa Mary yaku no mwenake gataru inega aku No shiomora adiritana. Arakurehera ke. Kiratuma Mary yaku ithiwega. Kana hine kumehegesha. E kumehegesha. Tareke tunyitanire nawe theini wa ibukulea. Maudu mama tukuma tene. Nirio Chronicles. Narudhio miru wa keru raya. Mirogo iri. Turore hauka muharika mirogo etatunaidano. Dhudha ushio Jehoshafati. Mudamaki wa Juda, agetuma orata na Azia, mudamaki wa Israeli, ulea wale na maodo maige mawaganu. Makeiguwa na nake, ate make marikabu shia wajoria. Na omare kiago shia kirako uezio ni geberi, eliezeri moro wa dodavahu, wakuma maresha, akiradhira Jehoshafati, uradhi ulea akona oru akiuga atiri tondu ni oigete urata na Ahazia Jehova ni akwananga kirea wakite nacio marikabu igitharuranio ciothe na itigana guthie iriaini ikarute wira wa wojoria uwi igitharuranio ciothe na itigana guthie iriaini Ikagere dhahabu kana ikarute wira wa wojoria. Ndirea turara neiria nawe mojero neri hede wege. Turari di ohoro wa Mary Shiamuduri wetago mudamaki Suleimani. Na turona Mary Shiamudu wetu Solomoni. Shiadire ikereki ya rogedo irare hetha habu utoka munenema. Leu haha meaka ni ahe tuko magana maiga nona. Tuleora inini oyo ya dhamaki. Jehoshafati na akeno mudhamaki. Okulea Suleimani ya arare mudhamaki. Suleimani ni aleketi ya gokuwa. Historia yake nenya adeke. Leu gogoka dhamaki ya genage. Uleoradha na kujuda kulea Solomon ya radha naga aletuwa Jehoshafati. Jehoshafati aleta ukuruwa miaka mirogo etada tuine. Ni adhamakete wa makiria ma miaka mirogo erene etano. Akenyi ito nire shiri ya liakua gerero otoka. Otolea turagwe tiri onake muda maki Solomon ni anyitiru nire shiri ya liakua gerero otoka. Na lere tuadoma tuaigua terere. Modu ogwe toa mudamaki Jehoshafati. Agegea ka merishi yake. Mena guataniro na mudamaki ushio toa dhoma. Wakuma mweno ushio waru gogo. Magekera na netoa keda marikabu. Marashi eta marikabu. No, tu shiete tu o meri. Magekera na mage yake na Ahazia marikabu. Nigeda mudogo etuwa Jehoshafati agitoke. Eke gwele, uguati ulioko makora, niguwa wama kia nye kithoma kigokeu. Ate mali kia guakari, hagioka munabi. Munabi ya kemera inyue. Melio Jehoshafati waka, kana ishio waka, itire kodo igodhie, iko haragana itakorete. Na kire kire roke adetori
kaemeli shiage kora itiaharagana diwe kana neke uokani wa mwadhani yato mire kana ne mwaki kana ne makope mama e mwakire todu ya kagero hawiria ine kana roweine diwe kire ageo kire no ishio meli itiga nago kora shiaharagani rio igedira shiode oye ya Solomoni utoka mwiki meli shiake gudiga kinya Joshafati utoka no agethie kugeria kuongerera kwisha maneno mudu ucio agishamania no gwati ndirathomire uhoro wa muthamaki wa bururi wa Sweden ni wana hau gatene ni wa miakaine agirie mwena mana matandatu tugiuka gukinya agirie mwena mana matandatu ma mirongo iri na mugwanja hau uguo bururi wa Sweden dwale na uhoti muno wa thigari cia maaine ni ometagwo navy dwale no uhoti muno wa thigari icio no bururi wa Ngeretha England na bururi wa Spain na bururi wa guku gwetagwo Holland aigianyu ni muraigwite karugano ka The Hague bururi ucio wetagwo Holland ni moikaine muno ona bururi wa Portugal ni undu wa gukorwo mena meli cia bara njega muno Rio todo Sweden ni onaguo kirio ruraya ni mathire makeigwa ni maratorio ni ari angi na muthamaki Gustavo agikiugo nake ni egwaka meli nene cia bara ahote kuhurana na ari angi ni agicaririe maijini yake othe na mundu ugwitwo muthamaki Gustavo akimera uria arenda meli icio cia bara ciako ndebo ya thi guku thi wa meli ugituika nikuo guguikarwo ni andu thigari cia bara magicoka muthamaki akiruta watho akiuga ongererai ngoroba imwe meli yakwa ngwenda ikorwo ina ngoroba ngoroba ya keri muthamaki akiuga kumwikire micinga iria miritu muno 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 iria miroro gukira iria ingi othe haya ngoroba ya gatatu na kuwe mwikira magemio makuonania meli ino ni ya mwanya gutire nenge tayo irioneka thiinie wa thi magikiongerera macuma iguru marahenuka mwaki makiongerera nyamu ndigi ciracuria bendera bendera cia cuma makiongerera indo kuria meli ngoroba ya gatatu igikorwo ina uritu muno admiral kana mutongoria wa meli ni akirirwo riu athie na mainjinia nigetha mamithukie maiguo uria arathie maaini meli ino etonye maaini ithie mishoni ya bara ndirenda gukwira riria thigari ciahaicire ta thigari mirongo itatu ka mirongo itano ikihaica ngoroba ya keri kuria micinga iri magagithukia micinga makamithukia ningwenda gukwira meli ino yang'aukanire ikimaitirira othe ruui tondu meli ino ndiakitwo wega na aria mamiakite matiari na umenyo wa uria maaini guikaragwo mundu ugwitwo Gustavo muthamaki Gustavo atumire andu makue akigeria guthondeka meli na ndari na mitaratara iria yagiriire uiya ni twacoka kwi Jehoshafati ni agitumana ni akamarikabu nigetha thahabu igirwo kuria Ofiri meli icio ciang'uririo ni Jehova agicibomora agicitharia ciothe niki na reke tuuranie niki tondu ri muji roreri nuonaga biacara andu makaruga makarugania wega no ona ndiambagiriria mbere ya marehe renti mweri wa mbere gakaharagana ukarora biacara andu makagira mirigo bururi wa kuraihu wakinya guku mabatha gugakorwo ni kwagei maundu na iundu kabiacara gakarugama ona konteina ikaga gukinya eni ukarora ukona ringi ni uhoro wa kihiko uiki ni wambiririo ona utambiririo ningi ukaharagana riu ri ni tukwirorera kiugo giki turani atiriri ni kigiatumire meli kabukana meli cia mundu ugwitwo Jehoshafati ing'aukane na itikinye kiugo kiroiga atiriri muthamaki uria enyitithanirie nake ndiuĩ kana no aigua tugithoma Ahazia muthamaki uria enyitithanirie nake
ari mundu mwaganu dari mundu mwega madiko makoiga akinyitithania na muthamaki Ahazia reke ngwire Ahazia ariu thiini wa athamaki othe a Israeli aria madikitwo madiko-ini athuri na atumia queen and king gutire wari mwaganu na mumeni Jehova gukira mundu wetagwo Ahabu na mutumia wake Jezebeli ona ndanaigua ihunjio muno roho wa Jezebeli tuingate ndanaigua muno ona nyimbo nicinitwo muno uhoro wa Jezebeli riu mundu uyu ugwitwo Ahazia ri katakire muriu wa Jezebeli na Ahabu ucio niwe Jehoshafati mekwandikanira niwe mekubanga nake niwe mekugia ciathi niwe mekugia na covenant na treaties ati marutithanie biacara hamwe ngai wa matuini akiuga ni ndarega ndingitikiria we Jehoshafati mibango yaku ikinyanire ni tondu wa kwiyohithania na mundu wa waganu na muthamaki utari wa kirathimo riu tucoke ha thutha tuge atiriri mundu ugwitwo Jehoshafati arari muthamaki mwendi Jehova mundu ugwitwo Jehoshafati arari njira ya irathimo-ini no ari njira-ini yo-ri aroka arahitwo mbere marathiritana na mundu ugwitwo Ahazia mundu mumeni Jehova mundu wi waganu mwingi mundu mibango yake othe ikoragwo i miuru ngai akiuga meri iyo ndiri kundu iguthii ciothe ikuharagana na ikiharagana mujiroreri uhoro wa kugia na ungodly alliance ciathi na andu matendete ngai waku ciathi na andu matatiite ngai waku ciathi na andu matari na muthingi wa muthemba uria wi naguo muthingi wa witigiri Jehova kugia na unholy alliance andu acio ni megutuma meri yaku ing'aukane itari irakura na ni ma ni tuonete andu makambiriria na gutingikinyanira na nikio mutumwa Paulo aroiga atiriri thiini wa ibuku ria Akorinitho wa keri murango wa gatandatu mwari wa ikumi na inya mutikae kuohanio na aria matetikitie ta mwikiritwo icoki rimwe nao tondu ri uthingu na waganu itingitwarana ona atia kana utheri na nduma ri ingikigia na ngwataniro iriku yes uthingu mundu wa uthingu tiga kwiyohithania tiga kugia na covenants tiga kugia na ciathi tiga kugia na irikaniro na andu matari amwe na uria uikaraga amwe itu turahurana na maundu maritu muno muturire-ini riu ni tondu ni kuhuthiri aciari aitu akorwo ni magiire na ciathi na maundu matari ma ungai ringi na ringi ihiko-ini ukona magongona kana maundu marekwo ni marakarania na kiugo kia Jehova Ngai uria wi muoyo maundu maria ciana irathomithio cukuru mekage ugakora maundu mamwe ni contrary ni marahurana na uria Jehova Ngai athanite ugakora biacara-ini maundu maria andu mareka ti andu mathiaga mambatha kugira hinya wa utonga magathiä maganeo tå cuba twä kä rä two manyamå metagwo jinsi thä iniä cia gå ka kå hå ra arä angä na cia kå marehera wega na irathimo thikä rä ria ngwä re kwä nyitithania na maåndå ta macio meriä kå ng'aå ka ä tarä rakå ra icio nä cio Jehova akararagia na nä cio aregaga amwe mwaga gå korwo aciari anyu kana ona inyuä enyewe mwä na ciathä iria iminjaminjagwo tatha ingä ikarä o tä ri ingä igekä-rwo thakame cia mbå ri kana cia nyamå icio ingä ciathä cia må themba å cio å ciä hå ge må no nä tondå thakame no ä mwe ya gatå rå me Jesu må rå wa ngai thakame ä yo nä we tharuragia tiritä cia mä themba yothe to mehia maikä tharuragia itharuragia mä thingi ya mbirwo nä aguka wa guka wa gukaguo kana thoguo kana tiritä cia matå ra ma kwanyu andå arä a mahoyaga arä a makuire kå rä andå mathiaga gå thathagia arä a makuire maroho ma andå arä a moimire gå kå thä tene
Doge wata kogea noho tani okeo hidania na trites kana shiade kana miuma ere taratwarana na Jehova Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ngai witũ nĩ aheanire mũrũ wa Jesu Kristo agĩũka agĩkua mũtharaba-inĩ Calvary, na nĩ ũndũ wa thakame yake, thakame ciothe na ciathĩ ciothe na magongona mothe mamũrĩkwo nĩ thakame ya Jesu matiĩtiragia rĩngĩ. Nĩ ndakũringĩrĩria mũno wee wambaga gĩkambũkana, wee ũgeragia na gũtingĩhoteka, ũcoke he Jesu thakame-inĩ yake. There is power, there is authority. Na Jesu aku arĩũka oigire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nengeretwo wathani wothe wa thĩ na wa igũrũ. Gũtikĩrĩ muma, gũtikĩrĩ tatha, gũtirĩ njohi, gũtirĩ mbakĩ, gũtirĩ wainya cia mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ ingĩrũgamana na hinya wa Jesu ũyũ wĩ muoyo. Ũyũ ũkuĩte na akariũka na akoiga rĩu agĩtĩ-inĩ kĩa ũrĩo guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, nena bata na ũhotani wa meri ciaku. Ndũkahotwo rĩngĩ. Tharũria arĩa othe ũnyitanĩte nao matarĩ athiritũ ya ũthamaki wa Ngai. Tharũria magongona macio marĩa mothe manarutwo matarĩ ma ũthamaki wa Ngai. Tharũria mĩario ya nario, mĩhĩtwa mwana ehĩtanĩra, maandĩko mwana andĩkanĩra, matarĩ ma ũthamaki wa Ngai matharũrie. Na ũhotani wa meri ciaku nĩ ũgũcoka woneke. Mũnjĩroreri, ndĩrenda tũthiĩ mbere ya Ngai rĩu nawe, nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa thakame ya Jesu. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo, nĩgetha tũcoke tũtharũrie mĩthingi, covenants, vows, oaths, treaties, mĩhĩtwa yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩwe ĩrakuma na thutha. Haleluya. Reke tũhoe hamwe. Ngai wa matu-inĩ, Ngai mwega, Ngai mũigua tha. Meri cia Jehoshafati irathirĩire o harĩa irakĩirwo, ona itinakũra itonye maĩ-inĩ. He mũnjĩroreri wĩ haha Mwathani ambaga gĩkambũkana, ciana ciake iramba gĩkambũkana, andũ ao mambaga gĩkambũkana, gũtirĩ ona ũmwe umagĩra. Kwaya gũkorwo nĩ kwarĩ na treaties, kwaya gũkorwo kwarĩ na mĩhĩtwa, kwaya gũkorwo kwarĩ na miuma, kwaya gũkorwo kwarĩ na maũndũ mabangĩtwo na makĩiguithanĩrio matarĩ maku Ngai. Twarũgama thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mũndũ wothe Mwathani mũhonoku ũthambĩtio na thakame ya Jesu, ne thĩiniĩ wa ihoya rĩrĩ ndahoya Ngai wa matu-inĩ, worote mĩhĩtwa yanehĩtwo, worote maandĩko manandĩkanĩrwo, worote miuma yananyuo, worote treaties na mauiguanĩro manaiguanĩrwo mataringaine na wendi waku, marĩa mangĩkorwo nĩmo maratũma andũ aya matũre manyarirĩkĩte. Mwathani amaitũ tumĩte matũra-inĩ, icagi-inĩ, kana ona kũrĩa mataũni-inĩ, kũndũ kwĩna tĩri wanekĩrwo magongona mangĩgiria tũthereme. Nĩ twang'aria, nĩ twang'aũra, nĩ twatharũria, nĩ twamomora ĩnĩ richwo ĩngĩkorwo ĩkĩrũgama ĩgĩtũhinga. Mwathani twatheria highway ya ngwatanĩro itũ nawe Mwathani, twatheria highway njĩra ya ngwatanĩro na arĩa ũtuĩte nĩo tũgũtwarana nao, nĩgetha only those who are supposed to be in our lives, o arĩa magĩrĩire gũtwarana na ithuĩ moke tũtwarane nao. Ngai wa matu-inĩ, nĩndetĩkia he mũndũ wa kũra permanently ndwari itũraga imumĩte thutha nĩ tondũ wa mĩhĩtwa ehĩtĩtwo. Nĩndetĩkia nĩ wa kũra permanently mũndũ wambagĩrĩria tũbiacara tũkĩng'aũkanaga, mũndũ ũgeragia kuma maũndũ-inĩ ma gũkũ mamuohaga na ndangĩhota. Nĩndetĩkia nĩ wa mũkũra rĩmwe rĩa kũigana. Thengiũ Ngai mwega na mũigua tha nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Uga ameni mũnjĩroreri, no reke tũhũrĩre Ngai rũhĩ, tondũ kuma gathaa gaka twahoya nawe
meri shiaku neirebia naiga kinya naidueto tigane nadua de matare ya mwena wa Jehovah in Jesus name gaya kuradi menagwe kewega amen utire mutara ni wa mata Jesu Kristo na roho mutheru na hidarere urajero lera ohare ole nejue gai ni akoropo etia nikio wena matumako jigua na ukahota kunyona ni ukiri akene ni ogeka akorodue Jesu tamwathani na muhonokia waku neko mweta thainie waku mwere Jesu uka thainie uka uhonokie waya gukorwo ni wago ile mehia ine na wana korwo wi muhonoku ni ndirenda gukuringereria muno ushoke thainie wa mwathani ihinda ni riri thani weno reke tuhoe hamwe hoya ihoya riri thutha wakwa we urenda gucokerera mwathani kana kumwitikira ta muhonokia waku uga mwathani Jesu niende mwehia mehia magushiarwo namo ndakuhoya uthambie na thakame yaku Jesu Kristo waganu wa muturira wakwa ni muingi ma mwathani no wathambia ni nguthera fio o fio o fio andika rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene Jesu ndeithia tũtwarane nawe gũkũ thĩ na rĩrĩa ngakua nĩ ngoka gwaku tũtũranie tene na tene thengio nĩ kũhonokia thengio nĩ kũnyamũkĩra ĩngai wĩ mwega nĩ ndacokia ngatho haleluya mũnjĩroreri nĩ ngwenda gũkũhũrĩra rũhĩ nĩ itua rĩu watua congratulations rĩu nĩ ngwenda twaranĩrie nawe na namba ohetwo hau ya thimũ na nĩgetha tũhũre mũhũri itua rĩrĩ watua ona ningĩ tũthiĩ na mbere ũhoro wa gũkinyũkanĩria hamwe ngai arokũrathima ngai arotwarana nawe na rĩu we watua itua rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ wĩ makĩria ya mũhotani haleluya mũnjĩroreri reke ngũnyite ũgeni nĩgetha tũrĩkanĩrie nawe gĩthomo gĩkĩ tũratwarana haha tũkĩgathĩrĩria ngai rĩu nĩ twakinya ihinda rĩa gũcoka kũruta maruta maitũ ngai nĩ abangĩte gũkũrathima na irathimo cia mwanya mũno ngai nĩ arenda gũkũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ na mĩrango ya matu-inĩ akũyũrĩrĩrie na maũndũ mothe mega ngai nĩ abangĩte gũgũkanĩria caitani ũrĩa ũnũhaga rũgendo rwaku na maũndũ maku ngai nĩ abangĩte gũgũtoranĩria rĩu ningĩ ngai nĩ arenda kũrathima wĩra wa moko maku ona nĩ arenda gũgũtĩithia we ũgĩtuĩka mũkombanĩri ũtarĩ mũkombi ngai nĩ arenda gũkwambararia ha ũhoro wa mbeca na indo cia gũkũ thĩ cabi ĩ guoko-inĩ gwaku menyera kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi menyera gũkuaga mũhothi wa kwĩendera na ũmenyere kũhingagia ciĩranĩro iria mweranĩra na mwathani ona iria mũtuanagĩra na ikundi iria ingĩ mũthathaagia Jehova hamwe na weka ũguo ũgũtonga ũtonga wa na thĩiniĩ na ũtonga wa na igũrũ rĩu nĩ ũhetwo namba ya Mpesa pay bill nĩ ũrona rĩtwa rĩa kanitha o hau screen-inĩ yaku Cornerstone Faith Assembly no andĩke sheki rĩu ningĩ no ũthiĩ bengi ya Absa nĩ ũraheo our account number ya kanitha ũthiĩ bengi ya Absa nĩyo formerly ĩretagwo Barclays Bank ũthiĩ hau ũmere ũrenda gũikia mbia icio akaunti-inĩ ĩyo ũhetwo hau na rĩa mũico no ũkĩre gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha ũrehe kĩu wĩtuĩrĩire na ngoro tũkoragwo twĩ gũkũ mĩthenya yothe kuma jumatatũ kinya mũthenya wa juma nĩguo mũthenya wa gatano mathaa ma wĩra ona kanitha rĩu nĩ hingũre no ũke tũthome nawe mũthenya wa kiumia tũthomaga kuma thaa igĩrĩ cia rũcinĩ
tugakorona ibada ya tha inya ona ibada ya tha thita cia muthenya tukoragwo na ibada icio ithatu nyitanira na ithwe riu ningi hwaini muthenya wa jumaine kinya muthenya wa juma thaigire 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 tucemanagia hwaini na thiomi itiganite ruthiomi rwa gikuyu tukaga kuri we hwaini muthenya wa jumatano na muthenya wa juma neguo Wednesday and Fridays thaigire cio tuku mujiroreri thie na mbere riu urathime wira wa ngai tugithie tukiinaga rwimbo ruru njoke njuke turathimane nigetha tugitigane thie na mbere riu amen. Kanerie hamwe nidakwendera ngai ucio watha na wa uhoreri muturireini waku waya gukorwo we isolation center waya gukorwo we thibitari waya gukorwo we wabishikana we mucie gwaku o haria ungikorwo uri ngai arogucerera hau na kuonekanire githithi kia wega kirotirwo mwena waku na ciotha cia ngai ikuigane na rĩu wega wa mwathani wĩtũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaria ngoro ciitũ rĩu na hingo ciothe amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega mũnjĩroreri ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere ũtwaranĩte na ithuĩ mĩtambo-inĩ ĩno ũratuonera YouTube, Facebook kana njĩra iria ingĩ ciothe ũratuona nacio ona ningĩ no ũke gũkũ kanitha-inĩ Cornerstone Faith Assembly ndagurĩti kona mũciĩ mũnene wa Nairobi amen.